Jambo. Yes. Yeah. Kaya tamu na. Huko weta kukorogosha. Huko ndio itura yako. Huko ni kujui. Wow, karibuni sana poleni nimekora ngekete. Yes. Huko kubuode. Yeah. Modo to faction. Yes. Huko kubuode ele. Utire modo ukoragona na plot permanent. Oh, yeah, okay. Good. Huko kudogia kanyumba yake ri. Yeah. Wow. Yes. Akanyumba no wakire kega. Uga ria mekugaga ni twakire cia gukomborithia. Okay, nicio icio basi. Ukokombore. By the way, andu aria maheanire mbeca cia gwaka riria twakaga. Katumonie nyumba. Ugo ni gwatuka nikumpindira na beno haha. Niko mepin hai. Yeah. Sasa. Ya kuria thimuna ndura iko kwa kapo usiende. Taka. Kwa na nyumba eno. Yes. Kama mione wega. Yeah. Ni njira kwaria uhoro uria njui. No ni nyumba iria twakire. Twamioire na mahiga. Wamiona? Yeah. Agoko ndungi akwa ndungi na niwe gomonie guku guothe ta monie neighbors. Yeah, oguo. Andu aria rentos ni hinda ria nyina guka gwikombora. Yeah. Uko moja kinya guku thiini. Mabatie kuonie. Nyumba icio cia mone ni sitting room, bedroom. Exactly. Kitchen. Na nĩ wega tugatheragia maundu maya mothe. Ndĩraigua mũndũ akiuga nĩ twacangire cia gwaka. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa yakirwo. Na yakirwo nĩ mũtumia ũyũ. Na gũtikĩrĩ mbeca cirĩ ciagĩũka harĩ niĩ. Na icio nĩ ũkũririkana ciokire thimũ-inĩ yaku. Na we nĩwe wakire nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno in fact rĩu matũũra-inĩ maya ma gũkũ ĩno nĩyo njega biũ. Ũndũ ĩrĩa andũ korwo mohota kũririkana nyũmba ĩrĩa yarĩ haha nĩ kũgwa yagũaga. Ũguo we have done our best. Gutigirira ati ne twa improve muturire wa mutumia uyu. Yeah. Koguo. Enda gukombora. Iwa kombori. Makugaga. Aku ate ne twatigire twa kanyumba cia gukombora. Ndagati ukuria okay. Adolentos. Karibuni sana. Huko nĩ kuo Joska. Huko gwĩtagwo korogosho. Ũguo mũndũ athanamba ũndũ nĩ wega utana judge. Utana judge ũgakĩamba gũkĩigua. Thire kĩo njugaga. Tatua nyũmba ĩno ndĩakirwo. Uria mũngĩnyonetie gũkũ nenda-inĩ. Ũngĩonete ũgwati. Na nĩkĩo nĩ kũmuonia nginya thĩinĩ by the way. Tamba tũmathiũrũrũkie nja. Yes. Andũ a rentos. Watu wa rentos. Andũ a rentos. Kamau. Akwapi? Akombori nĩ moke rĩu. Wewe kau? Akwapi baba yako? Yenda ume. Cũthĩrĩriai. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa twakire. Na andũ arĩa moĩ kanyũmba karĩa karĩ haha nĩ watharirie? Nĩ ndagatharire. Ĩni. Andũ arĩa moĩ kanyũmba karĩa karĩ haha nĩ makũmenya nĩ wĩra wa Ngai ũrutĩkĩte. In fact no ndirĩ ndacoka gũkũ niĩ kuma rĩrĩa wakire. No ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wamba. Niĩ ndirĩ ndacoka. Ũndũ niĩ njugaga pastor nĩ tenda wema nenda zako. Rĩu niĩ nĩ ndathire. No mũthĩ nĩrĩo ndona nyũmba ĩrĩa yakirwo. So I thank God for everything. Yes. Yes, na mundu athira githira kumanyitirira namba ni mugupinirwo hau uguo. Enda kumunyitirira. Yes, Ngai amurathime. Yeah, koguo. Ĩno nĩyo nyũmba ya nyina wa Esther. Githithi. Na gũkũ nĩ kuo kwao.
Andu aria moe hindi yo ngito yuka tuingagirira na haha tugoka tuingirite thutha riu no na tuingagirira haha na tondu ni arahoya support yanyu nigetha mumuteithiririe gwenda kumwikirira namba hau ukautuhe namba yaku maitu 0729 155 762 0729 155 762 Jane Waithira Kamau. Halo, halo. Ni oradia nake daici. Mutu wenda tuhe mutumia uyu mbeca cia kuiga kawira. Angihota kombata ha rugongo aige kawira. Ndagathinika. Na wona gwake ukaga kata maikirie nyumba. Matikana. Leo ya ni Wow. Eno ni nyumba ya maitu. Nigwenda mumione. No wakire wega. Na ugikira plywood. Ano kulika likite wega. Ndakigarire ngoko. Nego mikapi. Ogoko. Nego mikapi. Mbeca igithira. Monia kitchen na hindi yo ngi mu haria twarugagira. Tukiuragirwo. Hindi yo ngira ne yauraga. Moni nginya guku mwakwa. Onko ne kuoni ikomaga. Oh, okay. Wonderful. Kau ni kwa mamu wanyu. Ni uguo mama. Ni. Ni uguo. Ona ni uguo. Yes. 0729 155 762. Hiyo niyo namba ya mundu kiukaine ta Esther. Inyuothe muragithi na mbere kumusupport, inyuothe muragithi na mbere korwo mukimunyitirira yamwe murathime. Ni kucokeria moderators akwa ngatho muno. Yes. Ukeheragia nonsense. Undu haria andu matura metereire tutagetwo uguo. Ona gucokeria Ngai ngatho tondu ni oi ngoro citu. Ino niyo nyumba iria twakire. Mabati maya ni moi platform ino tondu ho maumire. Muthurita murato uria wakwa witagwo Gitonga watuheire 50,000. Uko haha Gitonga wa kuria USA. Na ni miaka iri mithiru. Ni miaka iri mithiru tondu Esther hurukire last year but one. So we thank God. Oniguo wira uria warutekire. Na ni tugwitikia ati ona uguo maitu arenda kugia na handu angitindaga. Tondu mutumia uyu ndai na thina muingi. Thina uria naguo no kwaga handu ha kuroka akaga kuhetwa na tutu irio. Korwo Ngai atuteithia tumunyitirire na kiria mundu enakio. Tariu andu aya 1,500 maratwirorera. Mundu angiruta igana gatuka kau no wahota kwambiriria etiguo. Koguo ni ndira kumuria na gitio kiria mundu enakio. We ruta igana riaku. Rucio makoragia riria gutwarithagia ngari atindagia akiuga ati mutumia uyu ni akite nyumba na guku Joska cia gukomborithia aria haha riu ngweherie biu. No akigwa riu marauga ati tuwendu na thina. Guku niguo maragia uguo matiaragio. Guku no kukuri andu ariega. Mundu ena thina koragwo ati. We no korwo na thina. Na ndukanekire matangaria ati tondu. Ndigitarukirwo ni ndeithirio. Koguo ni ndeguoya magarura meri. Ngithie gwinjaga niki. Koguo kwenda kumucokeria ngatho muno. Ndarehe mutumia uyu nginya guku ni tondu ni ngwendaga kwamba kuonia andu aya ati apart from maundu macio mangi mothe mungeigua. Na ndiraigua handu ararĩtie uhoro wa nyumba. Araugire we kiria ena kio thina wakio ni irio. Na kairitu karia gakiuma thibitari Ngai ni mwega ni gakuma umuthi. Koguo maundu mothe ni mekwagira. Na ka plot gaka ni gake by the way. Ha hothe ni hake. And we thank God for everything. Na ni itura ritu ri ni turi ui. Ni guku ni kuo ndurite kwi Nairobi yakwa. Kabara gaka ke haha mukiro uyu ungi wa bara. Ka muthigiti. Ithuĩ nĩkuo tũikaraga na haba witũ. Koguo nĩ tũĩ itũra rĩrĩ rĩa Korogoco na Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ tũĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩ mawĩra maya. Na nĩkĩo njugire gũtigane ndamũkinyia gũkũ ona tuone wĩra ũrĩa mwega warutĩkire hĩndĩ ĩyo tondũ ũyũ wĩra warutirwo.
Pero kabona nire ukara mano. Digamo. Okay, na gaine mwega. Rudia namba karango 0729 155 762. Etagwo Jane Kamau. 0729 155 762. Ndego na marago to mirakete. Eni. Yes, 0729 155 762. Okay, nai. Motiva wa mambo Kana kauga ti nyuite thiko igiri uguo atige kioyo yeah. Yes, nana bai hau 0729 155 762 Jane Waithira Kamau. Nyothe murathi na mbere kumuikiria kindu murathimo. Na aria maroria niki kirathi na mbere ungithi haria YouTube ni ukona rugano kunyitirira mutumia tutire na ndeto nyingi niguo ini ba mundu wa gwika wega ni eke tutire na ndeto nyingi. Yes. 0729 155 762 Jane Waithira Kamau. 0729 155 762. Wow. Aitu. Wewe ndio ikara muno. Ikara muno. Reke ndika muno ke. Ndio utigo tuku. Leo ni laka. Ugakora hivi. Ukagera gina ina Sigo komien. Oh, kule dini. Okada tiene hata kama. Jadi. Kakek mwe na dik kodo na ko ni a ni. Udah dia di mana ni. Na dia huko yeye hapa. 0729 155 762 Twathi na mbere kunyitirira nyina wa Esther. Twathi na mbere kunyitirira nyina wa Esther. Esther uria wainite rwimbo rwa ndirira githithi. Atendirira githithi ukenete. 0729 155 762 M-Pesa name ekore Jane Waithira Kamau. Well, thank you so much. Ni ndire na ndogi ni njui aria meguthii na mbere no meguthii na mbere na gwika wega. Haya he mundu ukundumeire riri. He mundu ukundumeire 5,000. Ana ndio gutumire. David Best yaku ni cici tiratuma 729 155 762.
29155,762 na ngiri ithano cia David Jini Kamau. So asanteni sana, may God bless you. Tuguthi na bena kumu update oro wa mutumia uyu andu mwire moko-ini mega kana make muno kugirarira twigo na Nairobi hapana tugetikire na aria marathi na bena kunyitirira Ngai amarathime na ameke wega Patson. Yes. Andu marauga atia andu marauga rathimo muno. Yes, ndoro muri tago Monica Washera. God bless you, Mr. Wonderful. Santeni sana. 0729155762. Turathi na mbere kunyitira Jane Waithira bwana mama Esther. Wonderful. Moni no bare titaria mwisho thiururuko ngumudie wega. Ino niyo nyumba yakirwo na mbeca iria ciahuthirwo last time. Aria maroragia. Angone hindu woka reke. Adore. Kende muonie wega. Kende muonyeshe. Yes. Agurugo iyo niyo nyumba ira akorirwo yakwo ni mbeca iria Mr. Wonderful akorirwo akihothithia. Na muthenya wa umuthi tondu mundu kiukaine ta mama Esther ni akorirwo agikaya rauga nenda gukorwo agiteithio na rauga muno kindu arenda guteithio nakio ni gabiacara niguo rucio rungi ndagakorwo akiuga ni anabatara support ya irio koguo ri nikio tumuheire namba hau uguo yo na namba yake 0729155762 0729155762 na waikia ekurehe Jane Waithira Kamau. Inyothe murathi na mbere guikia kindu, inyothe murathi na mbere gu support Ngai murathime. God bless you. Tuthi na mbere kunyitirira mutumia uyu nyi gikeno giakwa ni mutumia uyu akorwo agiteithika. Mutigikeno giakwa ni mutumia uyu akorwo agiteithika. Ateithika ni ngigwa ngenete muno. Na we utano na rugano ru ringi ungithi haria YouTube search Paxson TV ni ukuona, ungithi kuria thini wa Facebook TikTok ni ukuona. Koguo ri tuthi na mbere kuma support, tuthi na mbere kumanyitirira. Namba ni 0729 155 762 0729155762. Thank you so much. Yes. Utiri no ndoge Ngai to murathime ngoro cokaria ndo ya ngatho aria makunyitirire na kuma hindio makunyitirire wera ni wega Ngai witũ murathime ni tondu uria mugite na mbere na kunyitirira aria manyitirire hindi ya nyumba, aria manyitirire mathiko-ini ma muiritu ucio, aria manyitirire nginya thaa ici twina karangu othe nginya karangu ndamucokeria ngatho na mwanake uyu witagwo Sege ndamucokeria ngatho na aria othe mena kunja na aria meguku Kenya aria mararugama nani. Ngai witũ amarathime na meke maundu manene na irathimo iria iheagwo andu amahe na Ngai witũ ameke wega. Amen. Thank you. Pastor. Yes. Cokeria ndo ya ngatho nigetha na ithuĩ tugithie riu. Kabisa. Thengi muno we wakorwo gituma kindu wakorwo gikia kindu agikorwo ni hindi woka na ni renda gukorwo githie na mbere kunyitirira mutumia uyu na agikorwo ringi nduri na kindu thaa ici namba i hau ni ekirwo ni 0729 pin itu hau uguo no muikirie hingo yothe ri ungiona na Ngai amwe ni ukura akurathimite. Ni njugaga weka wega niwe weika muthenya umwe nawe no ufatare gukorwo giteithio no ufatare uteithio na uturire na tukuigwe. Koguo ri inde wanyitira mutumia uyu muthenya umwe ri ugakorwo ukienda guteithio Ngai no akaririkana heka wega wekire handu na kawega kau gahota gukorwo niga kuhonokia. Koguo ri tuthi na mbere kumunyitirira, tuthi na mbere kumu support na wewe wakorwo gikia kiria giothe wakorwo gikia waigana wa 50 wa 5,000 wa 2,000 wa 1,000 wa 500 rathimo ciura kwanyu tabura ndikora kwaria muno tugucemania hau mutambo-ini thiini wa YouTube data Paxson TV ugithi kuria Facebook ni Paxson Chege Gunya, thiini wa TikTok ni Paxson Chege Gunya. Koguo ri ugithi hau go search Paxson TV ni ukona ngano iria ciothe njikaga nie mundu wothe wina gathina ingigo mundu yothe wina gathina taru ndahurirwo thimu ni mundu etagwo Bazu na Bazu gucokeria ngatho muno ndahurirwo thimu ni Bazu ari guku baithe muthenya ucio tuku akinjira mama Esther uria wainite kiria ndirira githithi ni arabatara uteithio na ni ngiuga tondu muthenya wa ira handu ndarithie Muranga ndiragona ndikwamba guthie hau ngwamba guka haha niguo tuteithie mutumia tondu in fact by the muthenya ucio ndahuragirwo thimu ni ariraga
na ni ko imagine ati na muno muno kira kiramuriria ni ko imagine ati ciana ciake kana andu arĩa mena o ni megũkorwo makĩrarĩra no igua by the way in fact ona matirarĩ ni maraikaraga matekuria mũthenya ũcio ngawanjĩrĩ nĩ rĩ nĩ kũra nĩ ira by the way gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩo mũthenya maretagĩrĩra sapa maretagĩrĩra sapa kinye kĩrĩa mararĩ nakĩo kĩnini makĩria sapa tondũ makĩria ranji hoi ni mekũraga mahũtĩte na nĩ ndakenire mũno tondũ wa Mr Wonderful ngai athiage na mbere kũrathima Mr Wonderful nĩkĩo ona andũ angĩ marathima go by the way ũkarigwo mũndũ ũcio no Mr Wonderful ikaraga gũkũ korogoco na nĩ ũndũ wa gũkorwo tuna ngoro ĩyo ya tha ngoro ya kwenda gũteithia nĩkĩo ona kinyĩte haha ũguo koguo onawe hau ũrĩ wina nĩ iruga to mũhaka ũteithie mũndũ atĩ tondũ wĩna cio no ũkorwo na wĩna ciringi no ũkorwo wĩna mbeca nini mũno teithia mũndũ na kĩrĩa ũkuona nĩ ũrabatara kũmũteithia to mũhaka ũkorwo na mbeca nyingĩ gũteithia mũndũ aca no ngoro ya thatu tarĩu he andũ maragia ũru by the way he mũndũ aragia ũru hau no wĩraigua andũ makĩaria ũru makiugaga kĩ mũtumia ũcio angena nginya broti agena maũndũ maingĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ atangiuga tondũ no woni wa kerĩ tũtirĩ na thĩna no rĩu rĩ we ũkaririkana nawe mũthenya ũmwe no ũkorwo wĩ hau ũguo arĩ no ũkorwo ũgĩbatara that support no ũkorwo wĩna gathĩna na woka kũrĩra rĩu ũngĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩake rĩ we ũkorwo nĩ we wĩna thĩna ũcio rĩ ũke wĩre andũ atĩ nĩ ndĩrabatara mũndeithie acio mara ũrĩa matige kũhũra mũndũ no oke akwĩre nĩ ndĩrabatara rĩngĩ wĩke atĩ ũndeithie ndĩna gathĩna fulani mũndũ akwĩre atĩ thĩna ũcio rĩ atirĩ thĩna wĩnaguo nĩ kũigĩrĩra ũrĩa igĩrĩra no ona ũngĩigua atĩa ũguo rĩ tuthi na mbere kumunyitira tuthi ugiga na to mutumia opeke yake ugiga semania na mundu wothe wina thina mundu wothe urabatara guteithio ikitumuthia na mbere kumuteithia tuthi na mbere kumunyitira igiga semania nawe wina taru na aniete ate ona de kindu nona no gukorwo tuna ngoro ya tha ni njika story nyingi muno no igigwa story igiretherwo ni mundu story anjire rugano rwa mundu fulani ni mundu ucio ni muhutu nyamba gutengerera mundu ucio ithe ni muhutu kana ni murwaru tukamba tukageri kuya rugano rwake niguo mundu tawe hau uguo ri waringwo ni thari ukamuteithia koguo ri we ungiona ni wega biu na ni wega mutumio ni arabatara go support no nguhoya na gitio mwikirie kindu namba-ini yo yake hau uguo ni 0729 pini to ni Mr Wonderful na ngai amoni junior akurathimite tũthiĩ na mbere kũmũnyitirĩra twĩ gũkũ kũndũ gũtuĩkaine ta Korogoco gũkũ nĩ mwena wa Nairobi County na ngai amwe akĩrĩ mũrathima mũndũ wothe wĩ ngoro ya tha thiĩ na mbere kũrathimwo tondũ ti andũ othe makoragwo na ngoro ya tha he mũndũ ona wĩna mbeca nyingĩ mũno bengi-inĩ yake he mũndũ wĩna mbeca no tondũ ndarĩ na ngoro ya gũteithia ndangĩteithia no we rĩkĩrĩa rĩngĩ wĩna kĩo kĩnini na tondũ ngai nĩakũhete ũgakorwo na ngoro ya tha ya kwenda gũteithia rĩ we ũrĩtũra ũrathimitwo na ũrĩtũra mĩhaka yaku yongereirwo thiĩ na mbere kũrathimwo ũtũgĩthiĩ na mbere kũmũsupport ndĩraigua namba yake thimũ yake no ĩragamba we waikio gwaiguaga mbagu ũkamenya irathimo gwaku ciriuraga tambura Asante. God bless you so much. Ngai witũ mũrathime tũkuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.